Thaa 11:30 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rũgendo rwa gũcoka na mũciĩ kwa mũtongoria Raila Odinga ũrĩa wĩkũranĩire ũteti-inĩ wake yambĩrĩirie ndege-inĩ ĩno ya mbirarũ. Thutha wa kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kisumu, mwĩrĩ wa mũtigaire Raila Odinga wohetwo na bendera ya bũrũri na mbũtũ cia jeshi gĩthoithaga na gĩtĩo kĩa mũtongoria wamũkĩrwo. Famĩlĩ ya Odinga ikinya gwa ikinya yumĩte mwĩrĩ ũyũ thutha maũthiũ mao marĩ na kĩeha magĩthema kũhũthĩra njĩra ya barabara kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo kumana na makiri maingĩ ma andũ arĩa megũtanyĩte mwĩrĩ. Ndege ĩno ĩbatithirio Enigma 01, rĩtwa rĩrĩa rĩretanagio na Raila Odinga rĩgĩtaũrwo ta mũndũ mũhe gĩtĩo kĩa igũrũ mũno makĩria. Thabarĩ ya kwerekerio kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo ĩkĩambĩrĩria, makiri maingĩ ma andũ nĩ megwĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa arĩa maraire makĩtie mĩcumaa magĩtanya kwamũkĩra ũmwe wao na mũtongoria wa mwanya. Na ona gũtuĩka mũhatĩkano nĩ ũkwambĩte kũhinga mĩhang'o ĩno, mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ihotire kũbanga mũtaratara wa kuona mwĩrĩ no wa mbere uma mithaa nini ĩrĩa ĩkuruhanirie atongoria a ndini ona kĩndũire. You are the father of all goodness. We thank you for the life of the Right Honorable Raila Amolo Odinga and the many years you gave him. Raila was our Prime Minister, was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. Na mũthia aikari a Kisumu marĩkia kuona mwĩrĩ wa Raila, mbirarũ ciahinga ithandũkũ na kũwĩkĩra ndege-inĩ nginyagia mũciĩ gwake mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgakorwo. Mwĩrĩ wa Raila wamũkĩrirwo nĩ andũ a nyũmba yake mathaa-inĩ ma thaa 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.